Muthenya wa rucio ni muthenya wa mwanya muno makiria kuri aciari a athuri kana maithe uria wikaine ta Father's Day. No undu wa kieha ni ati muthi uyu ndutamburikanite ta muthi wa gukungwira atumia niguo Mother's Day, na tukenda kumenya gitumi niki. Samuel Kamau ni ithe wa ciana igiri na oho ni mutungatiri na ni aratutariria kiria tukungwiyagira hari muthi uyu wa Father's Day. Uhoti wa mundu murume hari family na maita maingi ni ukoraga uhoti ucio wa mundu murume ta muthuri kana ithe wa ciana ndukoragwo akirumbuyo muno, especially thiini wa culture ya Africa. Na nigetha nyumba ikinyanire ni ikoragwo na muthuri, mutumia na ciana, na o mundu ni ari ithenya riake thiini wa mucii gutigirira ni atamburika. Kuringana na Kamau, muthenya uyu wa maithe uregaga gutamburikana ni gukorwo athuri ni mateanirie itemi riao hari micii na ciana, undu uria watumire mariganire nginya muingi-ini. Hari uhoro wa kuingirana kwariria ciana, hari uhoro wa kuingirana guthaka na ciana, kana we mwenyewe ta muciari wa mundurume kwiyendia hari ciana ciaku, wakoragwo nduri na time iyo ya kwiyendia hari ciana ciaku. Oho Kamau ni aratariria ngurani ya ithe na muciari, na oho agatwira wira wa ithe hari mucii ni uriku. Muciari ri ni mundu uria ukuaga majukumu kana wihangagia, no tumwite a parent kana a guardian na githungu. No ithe ni muhuri mbegu iyo, cio ni wa ithe. Joyce Wangeci ni mutumia wa Samuel Kamau, na onake ni aratariria ithenya ria ithe wa ciana ciake thiini wa mucii, kuria aratutariria ati ithe wa mwana afatie kumenyana na mwana wake ari nda ya nyina niguo ndugu yao na mwana irume. Ona ingitwa kwiyugira no makungwire ithe, tondu wa mbere kuma riria twacigeire from the first day ni akoretwo ari hamwe nao kuma marionda, ni amaragiria, ni akoragwo ho, ni andeithagiriria, na kinya magikinya guciarwo akoragwo ho guteithiriria kurera ciana ici. Ndakoragwo uria aciari kana ugikuyu-ini witu aciari arume ciana cikorwo ciao cianeneha. Ciana cia Kamau ciuma na uu wa kuga iguru rigie baba wao. Endete dadi ni undu akoragwo mwega gwakwa, andehagira school fees, akahe irio, akathaka na nie. Ni gukoragwo na aciari aria mareraga ciana ciao mari oiki, aria twitaga single mothers, na Patricia Kanini ni nyina wa ciana igiri no amwendwa na Joseph Karanja iria arerete ithe atariho, na ni aratariria mathina mari maumanaga na kwaga muciari wa muthuri kana ithe wa ciana. Mtoto akiniuliza, mami, dadi yako wapi? Kwa nini hatuishi na dadi? Sometimes you feel embarrassed, so confused. Unashindwa utawaambia aje. Zingine wakisikia watoto wakisema babangu alininunulia kitu fulani, wanakaa hivi wanajikunja. Riria mucii waga mutumia kana waga muthuri, ithe kana nyina, ciana ni ciitukagira mathina maingi kwiyuria ithe kana nyina athire ku, o magakoragwo makitukira mathina matiganite ni undu wa kwaga utari wa umwe wao.